Thegio muno na nderetio mwena studio no na ithu twatwarithia na mbere guku matura-ini tauni-ini ya Nanyuki county ya Laikipia no ria kuri ni ati twara maundu megie mbeu njithi muhuthirire wa mbeca kana hihi kwina mbeca cia kuhuthirwo ka gutikire na uko nginyitanira na amwe ao kana umwe wa rugamiriri a mbeu njithi guku akwa gitwira hihi ri maundu ma mbeu njithi aramona ati karibu sana kwa tafari-ini ya uge waku twire maundu ma mbeu njithi uramona ati horo wigie mbeca na mihuthirire yao. Thegio Hamare to jitagwo John Kimondo wa Mbugu mutwarithia wa nduthi guku tauni-ini ya Nanyuki kuringa ngichangia mandere irariria mbeca ri hakwa ni ndirona igutari na njira economy ndiri na stability yagireire no ni tukite na njira ingi tondu anduthi uria tukuaga tu stage-ini tukathi tukaregister ta group tukanyitana tukambiria gwika savings ici tureka ri tukambiria gukombanĩria ithuĩ na kwa ene na interest ya thĩ na nĩ ĩteithĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩkũria tondũ nĩ turona andũ amwe aitũ maumĩte nduthi-inĩ magathiĩ tuktuku-inĩ ici cia gũkua andũ tuktuku-inĩ cia gũkua mĩrigo na angĩ magathiĩ kũrĩa mwena wa taxi. Koguo niĩ no niĩ encourage andũ rĩrĩa mũkĩte mũrĩ hamwe rĩ maũndũ manene nĩ mekĩkaga na nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ na ona mbeũ njĩthĩ nĩ ĩhotaga gwĩkũria na tukathi tugacirite guo kimuturire. Asante sana na ucio ni umwe wa atwarithia a nduthi guku tauni-ini ya Nanyuki akiuga kwina mawega megie kuigithia me hamwe na uria kuri ni ati tukirora mwena uyu ungi wa mbeu njithi othe tukorwo tukinyitana na umwe wa mutaalamu wa maundu megie wonjoria na ukuria wa bururi etagwo Murungi Ndai. Twire karibu sana utwire ati niki kiragiria mbeu njithi maigithie uria kwagiriire. Kwina maundu maingi muno maria maragiria mbeu njithi yonjorithie kuringana na uria ibati ni gukorwo ikionjorithia. Undu wa mbere ni kwaga umenyo wa maundu ma wonjoria. Kaingi ni wonaga mbeu njithi makiaria maundu manene makariganirwo ni kwanjia maundu manini. Undu ungi ni ati kwaga kwiyitikia ni undu kuma tene ri nginya aciari aitu ri ni andu aria moi maundu no kwandikwo so matiari na culture kana na mutaratara uria wa gukorwo magisave na ungiaga gukorwo na mutaratara wa gusave mbeca ri ndungihota kuona mbeca cia kuonjorithia. Undu ungi ingiuga o hau guo ri ni raha no hakorwo ringi na ringi imwana nyingi citu ri ni citonyete hari raha na magakorwo mari na culture ya laziness. Ukona mwana riu aiko ni kindu ta internet ekirirwo maundu no kurora tuo TikTok na maundu mangi ta macio na kuringana uria kuri ni kuri mbeca nini kana nyingi kana ni mabaraire gukorwo magitira ati tukona mbeca fulani niguo twanjie gwika undu nacio. Riu ri iyo niyo mistake kana mahitia maria makoragwo na mbeu ino njithi makauga ni undu ni tuge guthondeka kindu kina kana kwanjia biashara fulani irenda milioni imwe ri ihota no kindu kiria gikoragwo kiri na umuhi muno ri ni meciria macio ma kuruta wira ucio wanjia kuruta wira ucio na mbeca iria ugukorwo wina cio nyinyi ri mundu uria arona ubathiri ri ni eguka na ni eguteithia ni undu riu tari uri ona bengi ungithie ri umere ndina idea ya gukuria kindu fulani ri mendaga kumenya kindu kiu ri ni atia wanjitie nakio agikorwo ni maundu ta thamaki ni ndenda kuiga thamaki ri ni wenjete demu ya thamaki nigetha tuke tugwethere damu laina kana we no meciria we namo ugo gutire mbeca nini na mbeca nyingi mundu no anji o haria ri. Asante sana macio no mamwe ma maoni kana ni umwe wa uge wa aikaria guku ataalamu na atwarithia a nduthi ati gutire mbeca nini na hihi no ukorwo ati kwenda ikeno no guta cia gukorwo ni imwe cia maundu maria maratuma ayuthi aingi makorwo makiremwo kuigithia uria kwagiriire. Ngetwo Githuo Irimu ngimucokeria Mwaro studio tuthi na mbere tafarira ya uge waku.